ni ceceni ya Inoro TV. Ukiri mwega ohare hothe uratamukira ngakunyita ugeni thini wa mohoro maituma Inoro meraho ya umuthi ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji no mbere gure Kenyambe ngumenyithie mohoro macio na njira nguhi. Mamwe mamaria tukuhaririirie Inoro meraho. Minister Kithure Kindiki gutabania mucemanio na afitha a ruhonge rwa thama. Andu atatu kunyitwo hindi ya mugururio wa kuhitana na njohi cia ibango Nyeri. Safaricom na Amref kunyitanira kugacirithia ũgima wa atumia airĩtu na ciana cia ngenge Naroko. Na wĩrutanĩria wa Kirinyaga All Stars nĩ maingĩrĩtie mbĩtĩka-inĩ cia ligi ya gĩkĩro kĩa Division 1. Gikunyita ugeni orege ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji. Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki ni atafanitie mucemanio na maafitha a ngathi ya iguru a ruhonge rwa thama kwaririria uria mekurina thina wa gucabithia passports iria cietireirwo ni andu 50,000. Kindiki arokire wabici-ini icio thinacara cia rucini umuthi kuroria mihango ino irathie na mbere amugukoretwo kana ikoretwo igicabithio utuko na muthenya na kuria augite thiini wa thiko 10 ciukite aria meterire passport ciao gutirite gukorwo nayo na thina ucio ndugucokererwo kana rindu gucokerwo ringi matuko-ini mokite. Marikto mohoro gwitwo Njenga wa Wambui no rino horo cio makiria. Wagatano thinacera cia kiroko wabici-ini cia ruhonge rwa thama nikuo minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki arokire kurumirira uria mihango yo cabithia wa passport irathie na mbere thutha wake kwirira andu 40,000 nimegukorwo na passport ciao ihinda-ini ria thikũ 10 ciukite amukoretwo wi murigo kuna passport furulini mieri mihituku. Tuko na hakika katika siku zijazo kama siku 10 ama 11 pasipokuwa na mabadiliko ama uharibifu wa kuharibika kwa mashini zile tunatumia, tutakuwa tumemaliza idadi hiyo ya vyeti vya kusafiria ambavyo vimekawia kwa muda, na kutoka hapo tumeweka oniagite na giikaro na maafitha ngathi ya iguru ruhonge-ini rwa thama matongoretio ni mwandiki mukaru wa ruhonge ruru Professor Julius Bitok na murugamiriri munene wa ruhonge rwa thama Evelyn Chalugut othe makiaririria mogaruruku maria meregereire gutafanio gutigirira thina toyo nduneyumiria ringi. It's a work in progress. The only assurance I want to give today is that the backlog will not be there in the next 10-11 days. We'll have cleared it and it will never accumulate again. And the work we are doing here is to make sure that the strategies we put in place outlive the current officers who are holding office at the moment. So maugite kureho kwa mashini cia kiriu cia gucabithia passport na ihenya o toria kwahotekeka na kuongererwo kwa aruti wira ni undu guteithiriria kurehe kihonia gigutura undu thina ucio utagacokereria ringi. Haitakuwa tena ya kwamba mwananchi anatafuta cheti cha kusafiria na akipatikani kwa zaidi ya siku 7, na wale ambao watakuwa wanatafuta vyeti vya kusafiri kwa dharura watakuwa wanapata kwa siku 3, na kama ni mambo ya matibabu masaa 24. Gerifotera Inoro TV jitagwo Njenga wa Wambui.
Nwega muno Njenga wa Wambui. Thikũ nini tu thutha wa ateti taũni-inĩ ya Nyĩrĩ gũceta nĩ ũndũ wa wongerereku wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia, maabitha a borithi nĩ manyitĩte ekwĩrwo atatũ na kũhithũkia rita 170 cia ethano hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa matabanĩtie wa kũhĩtana na njohi ngananie. Atatũ aya mahithũkĩirwo matũũra-inĩ ma Gatitũ na Ngangarithi, na rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Rũrĩng'ũ, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro witũ Njambi Wanjaũ aratarĩria. Muthenya wa Aramithi mathaa ma hwaini, afitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Rũrĩng'ũ nĩ maranyitanire na afitha a honge cia KRA, KEBS na a thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ na kũhithũkĩra mĩciĩ ĩtiganĩte matũũra-inĩ ma Gatitũ na Ngangarithi. Ekwĩrwo atatũ nĩ manyitĩtwo na ethano ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũthondeka njohi cia ibango na ikahithũkio. Shika sasa hivi watu wawili, vijana wawili ambao tutaenda kushtaki, though mwenye boma hatukumpata. We are still looking for the lady. I'm told she's a lady. Borithi maugĩte athondeki a njohi ici cia ibango nĩ magarũrĩire na rĩu maracithondekera mĩciĩ-inĩ na ũguo kũritũhia mbara ya kũhũrana na njohi ici. Athiri njohi ĩno ndĩkorwo kũu gwake kũrĩ kũrĩa yumaga. Twatũrĩa tũramenya njohi ĩno ĩthondekagwo mũciĩ ũyũ. Na nikio njukire muciĩ ũmũthĩ nĩ ndomanĩte thikũ nyingĩ no mũthĩ njugana nĩ ngwerehe. Tugeragia kũmenyita ĩgakorwo ĩhithĩtwo kũndũ kũnene biũ. Tondũ ona ũmũthĩ ũrĩa twa note atĩ ona mũthigari angĩũka ndangĩhota kũmenya njohi ĩno harĩ ĩrĩ. Tondũ ĩthikĩtwo thĩinĩ wa manihũrũ, koguo nao matingĩona. Thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ yugĩte atĩ nĩ gũkanja marũa na ihinge irabu iria ciothe irendia njohi itakinyanĩire ikĩro. Na ithuĩ tũrĩ county nĩ ithuĩ tũhana license ya kwendia njohi na nĩ ithuĩ tũkanjaga license. Ũndũ nĩ matatũ. Either utige biashara ya dawa kana tugutware King'ong'o kana tuguthamie Nyĩrĩ. Uria tuguguthamia we nĩ wokumenya urukwenda guthama atia. Thengia wa mbara ya njohi cia ibango gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, mũingĩ matũũra-inĩ maingĩ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ ũrateta nĩ wongerereku wa thũgũrĩ ya njohi ici ĩrĩa ĩgũmĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ethĩ ona aciari. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maugĩte matigũtigithĩria mĩngũrũrio ya kũhĩtana na njohi ici cia ibango. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ. Nwega muno Njambi Wanjaũ. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia mathomo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga Central, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtari nĩ ambĩkĩte mũtaratara wa kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gwaka irathi njerũ na gũthondeka iria cia tene mathukuru-inĩ ma mũthingi. Mũbango ũyũ ũrugũrĩtio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karia-inĩ ũgĩtanywo kwambatĩria ikĩro cia mathomo. Mboni wa thukuru nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kirinyaga na nĩ na riboti na makĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kara-inĩ wodi-inĩ ya Inoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central, mabundi me wĩra-inĩ wa gũthondeka irathi iria ciakirwo tene na rĩu nĩ irathũkĩte. Cukuru ikorwo na tiles, cukuru ikorwo na mabati merũ, cukuru ikorwo na kinya kambũro barabara-inĩ, gũka kinya kũrĩa parade. Rĩu ciana citũ na arimũ itũ nĩ competent, nĩ ara trained nĩ TSC na nĩ andũ mabĩtũkithĩtie na mongerera performance ya kinya thukuru ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega. Koguo tũgũkorwo tũkĩbanga kũndũ gũkũ twĩkĩre thukuru ĩno atĩ ona mwana wĩ gũkũ nĩ njũĩ kinya andũ akandamĩ nĩ mekwambĩria kuga ciana nĩ ciambĩria kuma kũu igĩcoka mathukuru maitũ. Aciari na arutani maugĩte atĩ kwerũhio kwa irathi ici nĩ gũkũhũra njeki mathomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ, kuongerera mũigana wa arutwo na kũhe arutwo mĩeke ya kwĩrutanĩria mathomo-inĩ. Especially second term nĩ kũgĩaga heho mũno na ciana igakorwo igĩkũnja kĩrathi-inĩ kĩraura, koguo renovation ĩno nĩ kũmateithia mũno. Ona ũhoro wa kabro, ciana nĩ gũkorwo na environment njega ya kũthakĩra ona ĩkĩthiĩra kũu, na nĩ tũreciria the image of our school nĩ gũtuĩka uplifted na performance nĩ kũthiĩ igũrũ. Kwambĩrĩria rĩu nĩ tũratanya cukuru ĩno itũ nĩ gũkorwo ĩgĩka wega mũno o ta ũrĩa yarĩ kĩambĩrĩria. Bau mbere tene biũ cukuru ĩno itũ ya Kari nĩ yarĩ cukuru njega mũno. Nĩ tũrona kũringana na cukuru ĩno itũ ĩkwagĩra. Makanda mera meba kubĩtwo nĩ tũrigicĩirio nĩ makanda mĩingĩ mũno. Nĩ ciana icio mwaka mũkukuma January nĩ ikoretwo cukuru ĩno tondũ nĩ ĩroneka nĩ cukuru ĩgũkorwo ĩthaka mũno na mathomo me igũrũ kũringana nginya na arutani arĩa tũnamo. Akĩrugũria mũbango ũyũ mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki wa
ndagĩtarĩ augĩte atĩ muoroto wake na wabici ya CDF nĩ kwambatĩria ikĩro cia mathukuru, akiuga atĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mathukuru 8 nĩmo makugunĩka na tabarĩra ĩno. Ũkunderu wa mbeca financial year tũrambĩrĩirie tũthondeke ciringi 4, financial year ĩngĩ tũthondeke ciringi 4. Koguo out of our 37 primary schools nĩ tũkorwo tũcenjetie primary tanyivĩirie 18 to 20 ikorwo ithiana gĩikaro kĩu twakorwo twacira. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mathomo nĩ magacĩra na gĩkĩro kĩnene thukuru-inĩ ciothe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, waki na ũthondeki wa irathi njerũ nĩ wambĩrĩirie mathukuru-inĩ mothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kara-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na nĩ wega mũno Boni wa Thuku nĩguo gũtigĩrĩra atumia nĩ matungatwo wega makĩheo ciana. Rũhonge rwa Safaricom rũrĩa rũheanaga ũteithio nĩ rũkũnyitanĩra kana rũnyitanĩire na gĩkundi kĩa Amref hamwe na kaunti ya Narok kũrugũria tabarĩra ĩretwo Afya Uzazi Salama. Karo Kinyugo Mwaura arĩ na riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ rũhonge rwa Safaricom rũrĩa rũheanaga ũteithio rũrakũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa rwambĩrĩirie wĩra ũyũ. Atumia aritũ kaunti-inĩ ya Narok nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa kũhingũrĩrwo tabarĩra ĩrĩa gũthiĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra atumia nĩ matungatwo wega makĩheo ciana, amu gĩcigo-inĩ gĩkĩ atumia amwe maheagĩrwo ciana mĩciĩ-inĩ o atĩ ũgwati ũngĩthugunda matarĩ moko-inĩ ma ataaramu no maikie mĩtũrĩre yao na ya ngenge ciao ũgwati-inĩ. Tuko committed to make sure kuwa akina mama wakija kupata kuzaa watoto wako na facilities za kutosha, kuna services ambazo zitaweza kuwahudumia, kwa sababu tunaona wale ambao wanakufa wakiwa katika hali tu ya kuzaa ni wengi sana. Oho nĩ kũhingũrĩtwo kambĩ ya kũrora ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na kũmahe ũrigitani. This program, along with free medical camp being conducted today, offers the residents of Narok East Sub-County and indeed Narok County a unique opportunity for much-needed medical examination and screenings. I'm told over 3,000 people have already arrived at the camp and 1,200 have already been examined and they are taken care of. Limuleta shosho atibiwe, alikuwa na ugonjwa, naumwa na mgongo, ako na heartburn, amepata matibabu vizuri, amepata dawa na tunashukuru sana. Na mimi nimekuja kutibiwa meno, kakuja pia kutibiwa hapa kwa mkono. Rũhonge rũrũ rwa Safaricom rũrarutithania wĩra na kaunti ya Narok o ũndũ ũmwe na ataaramu a gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuma rũhonge-inĩ rwa Amref. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura. Papo hapo. Nĩ wega mũno Karo Kinyugo Mwaura. Andũ 8 nĩ makuĩte nangĩ 4 makagurara na thutha wa matatũ ĩrĩa kũmakuĩte kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na turera mwena wa kĩrĩma gĩa Kiu barabara-inĩ nene ya kuma Mombasa gũka Nairobi. Komanda wa borithi wa Mukaa kaunti-inĩ ya Makueni Barnabas Ng'eno augĩte atĩ ona thengia ya mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ ũmwe wa matereba ndanathingata watho wa barabara na aracũngĩrĩria mũtino. Matatũ ĩno ĩrarĩ na athii 16 nĩraimĩte Loitoktok ĩgĩũka gũkũ Nairobi. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa andũ angĩ 12 gũkua hwaĩ mũtino-inĩ ũrĩa ũrahanĩkire Voi barabara-inĩ o ĩyo ya Mombatha kana kuma Mombatha gũka Nairobi. Rũhonge rwa ũthuthuria wa dawa bũrũri-inĩ KEMRI rũrenda thirikari ĩgathike mũkana na kũgiria dawa iria ciumaga nja wa bũrũri nĩguo etigĩre rũhonge rũrũ rwa dawa ũragũthondeka dawa. Arũgamĩrĩri a KEMRI maugĩte thirikari yagiria ũgũri wa dawa kuma nja ya bũrũri. Ataaramu a gũkũ bũrũri-inĩ nĩmekũgĩa na mĩeke mĩegega ya gũthondeka dawa. 80 to 90% of drugs that are being used, or pharmaceuticals used in Kenya, are imported.
This is not a good state of affairs because it's not sustainable. And again, we have to put in a lot of foreign exchange to be able to import these particular medications. So here, we are working in Kenya to see that we can save the country from that. Two is that the moment we get these products, we need a market to be sold within Kenya and within the region, because it will not help if we are making products and then a product is brought from another country to Kenya to compete with ours. So we need protection. Magana ma anakena airetu ni maumirite kunyita itemi mihango-ini ya woyani wa makurutu marina mihoko wa kuyukio ruhonge-ini rwa mbiraru gicigo-ini gia Teso ya Rugongo. Mihango ya woyani wa makurutu itafanirio kihaririria thukuru wa muthingi wa Amagoro. Ofitha uria rugamiriria woyani uyu gicigo giki Lieutenant Kano Kirima eranire mihango ya utheri kihoto na waragania. We started this early as early as 8 a.m. I'm so impressed by the turnout. There was a great turnout both from the eligible recruit, and also the parent. I really came to like this place, and I'm hoping that at the end of the day, we are going to get the best, the best eligible candidate to join the KDF, to serve in the KDF. So the process is still ongoing. We are currently at the prelims. Then after the prelims, we go through they will do a run of approximately 3 kilometers, from which now they go the full medical checks. Then the process will continue up to the written day. The requirement that we are considering, basically, as advertised in the newspaper, the minimum grade of deep brain with good medical record, with no criminal record, and with good papers, certificate. That is the main criteria that we are using for the selecting the best candidate. Na ni ngoda tabetu kire tugicokera tuli maingi muno tukuhaririirie ndugathie kuraya ni turacoka thutha kahira gatari coho. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. We mwega kwa marĩtwa njĩtagwo Virginia Sadala na ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambithia-inĩ yaku ũkũhihinya *812*790#. Ngai akũrathime. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Thegia wa inegene na muginyano wa andu na ngari Nairobi uri aria maikara gatagati ka muciĩ uyu munene amu guku ni kuo ngoro na meciria mao makoragwo na kuria metaga muciĩ. Mutule hata onile wenda mundu na hakili muno tondu
no nginya mbeca iyo na umenyerere nyumba kuona tauni-inĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno na harĩa wona no ũtigĩirwo nĩ mũndũ arĩa maikaraga gũkũ maugĩte ona gũtuĩka inegene rĩtiniaraga ũtukũ na mũthenya makoragwo na ũgitĩri wa kũigana na makahũthĩrio mũrigo wa thabarĩ ya kũrĩa mathiaga na marutagĩra wĩra. Niĩ tondũ ndinaima tene rĩ nyuire cai gwakwa koguo nĩ ndasave ciringi iria 50. Gwakinya ũtukũ gũtikoragwo na andũ aingĩ koguo it's very quiet gũtirĩ andũ aingĩ no mũthenya kwĩ inegene ndũngĩenda gũkorwo na ihinda rĩaku rĩa kũhora ũringithanĩtie na kũruta gĩcagi ũguo. Itanĩra na Masi wandie wa Mũrĩithi Jumamothi tarĩki 9 mweri ũyũ mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya Gwitũ Kĩa Matawa. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩtabania kĩgomano kĩa mabũrũri ma Afrika kwarĩria maũndũ megiĩ ũgarũrũku wa rĩera. Arutwo 500 kuma thukuru wa secondary wa Mashuru gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma kũmateithĩrĩria gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria. Oho arutwo aya nĩ monetio ũrĩa marĩmenyagĩrĩra nyamũ cia gĩthaka makĩria rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũgĩtharĩkĩra nyamũ cia gĩthaka rĩrĩa ciaima nyanjara-inĩ na kũmakora mĩciĩ-inĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma Kajiado na Narok. Arutwo aya nĩ merĩgĩrĩirwo gũthomithia aruna ao kuma thukuru ingĩ mathomo maya itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra rũciaro rwa rũcio rwĩna mathomo ma kũigana megiĩ bata gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Looking at how can we bring in education to enlighten students to what is happening in our climate environment. So we are looking at how can we bring in solar panels, how can we bring in alternative sources of electricity or energy into our environment so that we can maintain a sustainable climate and a sustainable environment for the next generation to come. We have seen through this particular application how we can be able to build in electrified fences, how we can make use of drones and so forth. So the choice of this school, Mashuru, was very strategic. That one, it falls within that corridor that hosts our animals, that require safeguard for the prosperity of this nation, in tourism, and two, for the ecosystem. Kĩgomano kĩa ũcenjia wa rĩera kĩrĩa kĩrainĩkĩrĩire Jumatano kĩraigire atwarithia a nduthi gatũũro-inĩ ka ndereti ya ũcenjia wa rĩera bũrũri wa Kenya ũkĩhũthĩra kandi ya ũkui wa nduthi cia thitima kuonia mabũrũri mangĩ ũrĩa bũrũri ũyũ wĩthagathagĩte gũkinyanĩria matanya ma ũcenjia wa rĩera. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Julius Karithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi, jeshi ya nduthi rĩu ĩrenda thirikari mahe mũtaratara wa ũrĩa ĩngĩhota kũiguithia atwarithia aingĩ ata ũrĩa kwahotekana kũrika gatarũ-inĩ gaka kuona itemi rĩao nĩ inene ndereti-inĩ ĩno. Rũhonge rwa ũkuui rwa kerĩ harĩ maũndũ marĩa macangagĩra ũthũkia wa rĩera rĩrĩa rĩtũmaga kwĩyo na ũrugarĩ mũkĩrũku bũrũri-inĩ na ndogo ya nduthi cia vetro ĩhoceirie maũndũ-inĩ marĩa macũngĩrĩirie kũgĩa na ndereti ya kwĩtara na ũcenjia wa rĩera. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Rĩrĩa mũtwarithia wa nduthi arĩ mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya, huyu Yesu wangu yeye anaweza, akoragwo arĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũhuhia ndogo ndũrũ ĩrĩa mũigaga hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ngũrani. Ndogo kuma kũrĩ ngari, nduthi na iganda kũrĩa matuĩkanagia o mũthenya, ĩkĩgucĩrĩria bata wa kĩrĩa kĩngĩtũma makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩkĩra kĩrore mendekithia o mothe megiĩ ũtheru wa rĩera. Tũrona bata mũnene wa kũnyita itemi nĩ ũndũ wa ũtheru wa rĩera. Ona ũngĩrũthĩrĩria harĩa tũhandĩte nginya mĩtĩ ĩrĩa nĩ andũ a nduthi haha mahandĩte mĩtĩ nĩ ũndũ wa ũtheru wa rĩera. Koguo na nduthi ĩno ya thitima nĩ ũndũ wa gũthiaga barabara ũkĩhũragwo nĩ ndogo, nĩ tũrona thirikari tereka wega mũno. Ona ngĩrehe ngari ciothe ituĩke cia thitima, ithuĩ no tũkene nĩgetha tũkahuhagia rĩera rĩtheru, tondũ ithuĩ nĩ tũtuĩkaga affected thĩinĩ wa gĩthũri na kaingĩ tũrwaraga pneumonia, kaingĩ tũragwo tũgĩthiaga thibitarĩ. Kũringana na ũrĩa ndĩronire kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ kuo kĩa Africa Climate Summit kĩrarĩ kĩega tondũ kĩrokĩte gũtuonia
uria future rathie gicenjagia tumio horo wa kuhuthira maguta tuigire horo wa electric riu ni vision 2030 irakinyanira twamithomaga mabuku-ini no riu ni kuona turona igioka kuhinga agenda ya andu nduthi ni raigirwo gacumbire tondu wa mbere uhoro wigie ucenjia wa riera nduthi ici cia beturu ni irathukagia riera muno mwena wa mitogere koguo ni irathukagia riera koguo kigomano kiu ni twahoku ni gigucenjio sector-ini ni gucenjia mwena wa nduthi ni kirateithirie hanene hari atwarithia nduthi tondu ndona hindi ria tuge nduthi teno guo ya electronic ndiri na inegene yani irathie ona yani no uhurire ho nigetha tondu na inegene riu riingi muno uki wa nduthi cia thitima bururi-ini ukinyaniirie kiroto kia miaka miingi kigi utheri wa riera mubango wa thirikari gwitikiria nduthi ici bururi-ini ni ikinya inene hari gukinyaniria matanya ma bururi na umuthi uyu nduthi itanyihire 100,000 cia thitima ni irikitie kurika bururi-ini no nginyegerie gutuhuthiri maundu mamwe ma nduthi iyo matuguithirie bei macoke magerie kana no mahote kumithondeka undu irathie ikinjicanjaga ikorwo ni regisaji toria ngari igithiaga thi ikenjicanji kumanagia riu hau ni wega muno na ko ni gukuithio mundu arakuithio ukuithio itai na bei ya iguru muno na undu ungi naguo uri ingiuria ni ati kana ici cia maguta no cihote guthondekwo cituike ta icio. Kwa mfano mimi nakaa Mlolongo na kibarua na kifanya hapa Isli. Sasa ukilinganisha zile kilomita za kutoka Mlolongo mpaka hapa tayari nimekula karibu zaidi ya 20 kilomita 20. Sasa nikiongeza zile 20 ambazo nitatoka hapa tena nikirudi kwangu, hizo ni 40, ambapo hiyo pikipiki kama ina uwezo wa kwenda kilomita 100 tayari kilomita 40 ni shazi ya ribu. Atwarithia a nduthi marenda thirikari yarire mitaratara miandanduku ya kuringia atwarithia murimo ungi na gutigirira ati gutinagia na mathenya itanya riri gikinyanirio. No wega thirikari ingirie maundu macio na matunyitirire wega mundu ndangihota kugura nduthi ino ya electric ahote kumigura na thogora wa thi kana aone andu akeheo roni. Uguo ni ngenete tondu uhoro ucio wa climate guoka ni uhoro wa inegene ni rambe kanyihia noise pollution tondu uhoro wa nduthi gutindaga bara ikigamba inegene inene ni riguthira. Ona kuri uguo maruga mubango uyu no uratungio mihinga ta unyihu wa mwaki wa betri na ceceni cia gwikirira nduthi ici mwaki ni ngunderu. Sasa hii nataka nichukue hii pikipiki nitatumia nini ama nitaenda wapi ama wataniitisha nini documents gani alafu nichukue hii pikipiki. Ni message nduthi ino ikorwa ati no irute na thitima na no irute na maguta kana mogere betri iyo yakwera thia kilomita 8 ithie 150 because betri igiri ithie 300 hau ni hegega. Matanya mana twina motha ici ni kunyitanira na thirikari na tukahoya thirikari na yanyitanire na ithue thiini wa guthomithia atwarithia nduthi uhoro wa nduthi ici cia thitima. Kuri aria mahuthirite nduthi ici maruga ni njega no irabatara githomo. Kire ingira andu ni metikire stage tondu ngia gwitikira stage ni gukorwo ithutha muno stage iria ikuwe na thirikari cia Afrika guthii uguo global ni tucenjie uhoro wa riera na nikio kigomano giki kirokite riu no njire andu metikire matige kuga ati nduthi ti njega tondu thio tutwarithio turaria tondu tutwarite na tukona ni njega. Ari ta njira imwe ya gutigirira ati atwarithia a nduthi ni mage no huthu wa gukinyira nduthi ici. Thirikari ira itanya ria kwambiriria kiganda gia gutura nduthi cia thitima mwena wa Dongo Kundu kaunti ya Mombasa ni yanirire kweheria magoti uguri-ini wa nduthi ici na hamwe na uguo thogora wa kumigura ugatinangio nginyagia ciringi 160 gatagati-ini ka mangi. Kuinikirira gwa kigomano kia thiku ithatu kigie ucenjia wa riera kira kiratabanirio guku muci munene wa Nairobi kuhingurite beji njeru kuri atwarithia a nduthi aria matuite matua ma kurika thiini wa gataru ka ucenjia wa riera na njira ya kuyukia nduthi cia thitima indi marauga niguo guteithiriria gutigirira ati othe ao ni marika thiini wa thabari ino. Thirikari iri na gibarua gia gutigirira ati ni yahuthahuthia mitaratara ya gukinyira nduthi ici ng'ano cia nduthi kuma ituri-ini ya Garissa Isli kaunti ya Nairobi. Jitagwo Julius Karithi wa Munene.
Ndega muno Julius Karithi wa munene ndo wa riboti iyo. Mundu ngimwe ni akwite na gukinyeria 13 andora makwite kuma na mutino rahanikire mwena wa Ikanga kuria mwena wa Voi ni ndo wa mutino rakuruhanirie ngari ya ukui wa muingi na trailer. Rua andu amuci ni hindi marathi na mbere na kumenya na gutambura miri ya andu endwa ao na mwandiki wa mohoro ule muno citagwo Keith Simiyu na ndio tunyitane nake na njira imwe kwa imwe nigetha atuigwe akiaraniria na andu aria marahutirio ni mutino cio. Keith, kama unanipata kwa njia iliyo safi, uwanjani wako. Naam, shukran sana Njoroge, na kujia kutoka hospitali hii ya rufaa ya Voi Moi hapa mjini Voi. Na hii leo tumeweza kukita kambi hapa nje ya eneo la kuhifadhi maiti, na tukumbuke tu hapo jana kuliweza kutokea ajali ya barabarani ambayo iliweza kuona watu 12 kuweza kuaga dunia na watu 3 waliweza kufikishwa hapa kuweza kupewa tu matibabu ya haraka, ila kufikia leo tumeweza kupata ufahamu kwamba kwa sasa ni watu 14 ambao wameweza kuaga, na niko na mmoja tu wa familia jamaa wa familia ambaye aliweza kupoteza mmoja wao. Aweza kutueleza tu majina yake na tueleze, je, umeweza kusaidika tangu, na je uliweza kupata ufahamu vipi familia yako iliweza kuathirika na hili? Tuanza na majina. Majina ni Aris Wajiko Mwangi. Ni ndiranyitire riboti irake ndothi na saraine no ndinahota kunyita mweke wa gwaka, no rucini ni tunyitire thabari na twoka twakinya kindu guku thaa 3 neto turacokia ngatho ni aria maratunyitiriire na twana mwiri na nitwa confirm na turacokia ngatho ni undu wa kaunti ino ya Voi. Na je, hatua ambayo umeweza kupitia, umeweza kusaidika na kufikia sasa mikakati iko vipi ya kuweza kusafirisha mwili ya mpendo wako hadi maeneo ambao mnaishi? Saa hii ndateithika na no ndirathi na mbere na kwaraniria na family nigetha tuone uria tukunyitanira mwiri usafirishwo nginya kuu tuikaraga Murang'a. Naam, hizo tu ni baadhi za hisia za mmoja wa wale ambao wameweza kuathirika na wapendwa wao kuweza kuaga eneo hili, ila tumeweza kupata pia ufahamu kwamba hii leo mapema asubuhi wawili wameweza kupoteza maisha yao, na hivyo basi idadi imeweza kuongezeka hadi 14. Kwa sasa nitazidi kupiga kambi hapa, nitazidi kumjuza mtazamaji wetu wa Inoro kuhusiana na kile kitakachojiri katika habari zetu za saa 1 na za saa 3. Jina langu ni Keith Simiyu kwa Njoroge. Asante sana na safi kabisa mwenzangu Simiyu ukiwa katika eneo hilo la Voi, eneo la tukio. Ucio ni mwandiki wa mohoro gwitwo Keith Simiyu akiaria na aria mahutetio ni mutino ucio uria rahanikire na rikara kwena mitino iri rahanikire barabara-ini no ya kuma Nairobi guka Mombasa. Umwe uroraga andu 18 riu nginyagia riu na cengi ningi macokire gukwa ningi muthenya wa umuthi rucini gukia kwa umuthi, koguo ni mitino iri ihanikite barabara-ini na tukera aria mahutetio tocio wa Murang'a ucio matigitwo ni andu ao tukamahe pole kuma kwa Inoro TV. Andu aria matire no hoti wa kuigwa ni ire thirikari ige andu aria matauraga na ciiko mathibitari-ini na macukuru-ini amurire mathie gucaria motungata ni magaga kumenyeka uria marenda ni kwaga wa gutaura bata wao. Ikundi ici ni citabanĩtie mũrũrũngano wa thayo taũni-inĩ ya Embu tondũ mwandĩki wa mohoro gwitwo Karo Kĩnyigo Mwaura aratarĩria. Ni mũrũrũngano wa thayo uria utabanĩtio ni ikundi cia andu aria matari na ũhoti wa kũigua taũni-inĩ ya Embu. Ikundi ici ciugĩte kũrĩ na thĩna wa gũkorwo atĩ rĩrĩa mathiĩ gũcaria motungata thibitarĩ-inĩ itiganĩte nĩ magaga kũnyitwo ũrĩa marenda, kwaga mũndũ ũgũtaũra ciĩko iria mahũthagĩra ta mĩario. Everywhere they go, they lack communication. And also number 2, attitude and deaf culture. Most people don't understand deaf culture, especially in hospitals. The doctors, the nurses. When a deaf person enters a hospital, they think like we are mad, so they avoid us. We don't get information. The community should learn sign language so that they can help the deaf people to access information and to communicate well with the deaf people. Oho ni maugite bata wa gukorwo na atauri a ciiko ceceni-inĩ cia borithi niguo kuhuthia njira ciao cia gucaria kihoto riria mari thina-ini. This area, the deaf people, they are not lucky coming to report. When they are raped, the deaf people, they don't know where to go, or they don't know the systems, who to help them, so they don't know more about rapists or what to do with the rapists. They only stay there, they cry, and they don't know the way forward. So it's a big challenge to us. So we have to have somebody who should communicate to us in those reporting stations. Ikundi ici
cirauga riria mundu utari no hoti wa kuigwa anyitirirwo niguo uge wake woigwike ni ahotaga gukira ikiro itiganite muturire-ini. Ngiribotera Inoro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura. Na nĩ wega mũno Karo Kinyugo nĩ kumirite ngucanio gatagatĩ ka aikari itũra rĩa Mũkunuke na aigithia kĩũmbe mwena wa Kĩrĩma Mbogo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika ya irathĩro nĩ ũndũ wa mũgũnda ũrĩa ũkoretwo ũgĩcirirwo wa ihinda rĩa mĩaka 7. Njambi wa Njaũ nĩ aratarĩria. Matongoretio ni Paul Kimani, aikari aya a Mũkunike maugite aigithia aya makoretwo makihuthira andu kumagagia na kumamomorera nyumba ciao, na riria moya ikinya ria kumathita makamahahura. Gukinyeria riu nyumba ciao imomoretwo ni andu mataramenyeka na makauga cieko ciao ni mugaru na watho wa igoti. Sisi hatutaki vita, kila tutataka ni tuonyeshe serikali tumepeleka kesi kotini, tumefanya kila chochote, oda imeingizwa. Aikari aya magairwo mugunda uyu ni president wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta na makiheo taito ciao. Teresia Wanjiku na Dominic Mutusi aria maikarite itura ria Mũkunike kwa ihinda iraya moritie thirikari macenjerie maabitha a borithi aria mekuo makiuga ati onao ni makoretwo makihuthirwo ni aigithia aya. Ne tunogete ni guticirwo maica tuturaga tukuirwo ibanga muke kiguko nikuo waitirwo no tuikarite tugiciria kwina thayo muke kiugaitwo ukio tutemenge. Munini wa Commissioner Helen Chege ni akararitie mateta maya akiuga ati gutiri andu marihitwo kuhahithia aikari naho akaiga ati ni marugamitie aigithia aya guthii na mbere na miako yao nginyagia riria cira wa mugunda uyu ugatuithanio. Tukapata kuwa kuna mtu ambaye ameanza kujenga na tumemsimamisha, manake hiyo shamba kuna kesi ambayo inaendelea kotini na kuna ile ambayo inaitwa status quo. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Nĩ wega mũno Njambi wa Njaũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Aruti wĩra kambuni-inĩ ya ũthondeki wa tairo cia gwaka ya Baroda nĩ magomete makiuga atĩ makoretwo makĩrĩhwo mũcara wa igoto gũkĩringithanio na wĩra ũrĩa mararuta. Oho nĩ morotete arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo makiuga atĩ rĩrĩa ũmwe wao agurara wĩra-inĩ handũ ha gũteithio ũrĩa ekũheo motungata ma ũrigiti ũrĩa wekora mũtino-inĩ ũcio akoragwo akĩbutwo wĩra. No kũringana na arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo thutha wa kũgĩa na gĩikaro na aruti acio a wĩra nĩ maethete kĩhonia na mamwe ma marĩa kĩa kũnina ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩhoekanino. Aruti a wĩra kambuni ĩno ya Baroda ya Kajiado 10,000 payslip but you are going to receive 7,000 6,000. Ukipiga absent moja hata kama umegonjeka wanakukata unapata 4,000 na unalipa nyumba 2,000, chakula 2,000. Tunakuwa tunacheza tu hiyo game. We are not going anywhere. Kitu ingine safety. Mtu unaweza umia unakatwa kidole, kuna watu wengi hapa wana vidole. Ukikatwa kidole wewe ndio unaenda kujilipia na ukijaribu hata kurudi huku umepona unaambiwa just to go back. Facilities hapa hakuna. Mtu mmoja wenu sasa akiumia hata dawa ya kichwa uwezi bara. Kwani hii ni kampuni gani? Ya pili, kuna department sasa inahitaji protect these things equipment kama clinic. Hapo ni uko high heat of 11,000 and above. Unaweza stay 12 hours hapo mniambie huyo mtu atakuwa sawa? Unalala unaingia kasi saa 2. Unatoka saa 2 ya asubuhi. Are you a real person? Hapo wewe ni mtu wa Muhindi anawezaje kupiga kofi? Si umeajiriwa? Kama naona ufanye kazi vizuri si akutoe. Na iishe. Wekelea na shabiki kaende. Ile siku ulipigiwa kaambiwa $500,000 ndio hiyo John. Ulisikia aje? Nilistuka. Nilistuka sana. Mimi shabiki na nadeku bless tena. Kutoka Kikuyu Sub County. Kazi yangu nafanya kazi ya agent. Sasa wakati nilipigiwa simu, sikuamini. Mtu wa kwanza ulipigia nani baada ya kupigia bibi yangu nikamwambia mimi ni mshindi. Kesho jitayarisha tunaenda Nairobi. Nilikuwa nataka kufunga kuku. Na hiyo sasa ndoto yangu naona kama imetimia. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Mina dai wote twenda hivi. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB. License number 416.
guku kwa Alpha Mabati. We customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Editwa ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tunaisingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Dark Balance, the Maigera deal, Moto Metaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodedone, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vimone 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver. Na rureke tutengere nginyagia iharo-inĩ citũ na timu ya mũbira wa magũrũ ya Kirinyaga All Stars nĩmwe ya timu iria irĩkĩte gĩkĩro kĩa Division 2 na kũingĩra Division 1 kũringana na coach Sylvester Odero gatagatĩ ka mbĩtĩka 30 iria timu ĩno ĩthakĩte ihotete 20 igathiĩ draw maita merĩ gacoke kahotwo maita 7 gatũrũ ka mbĩtĩka cia playoff igĩtanywo mũthenya wa kiumia kĩharo-inĩ gĩa Thĩka kũrĩa magacemania na Kabati Youth thaa 9 athaki maugĩte marongoreirie kũingĩra gĩkĩro kĩa National Super nĩguo ugo makeranira kwirutanĩria mbĩtĩka-inĩ cia Division 1. Yara trained nĩ TSC na nĩ andũ mabĩtũkithĩtie na mongerera performance ya kinya thukuru ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega koguo tũkorwo tũkĩbanga kũndũ gũkũ twĩkĩre thukuru ĩno atĩ ona mwana wĩ gũkũ nĩ njũĩ kinya andũ akadami nĩ mekwambĩria kuga ciana nĩ ciambĩria na nĩngũgũcũnga mũhera nĩ ũndũ wa gũtukana kwa mbica icio no reke tũthiĩ ngucanĩro athakirwo gatagatĩ ga Kenya na Qatar na bao cia athaki Joseph Stanley Okumu na ũrĩa ũthakagĩra ligi nene kana kĩrabu kĩa ligi ya bũrũri wa Faraja na Amos Nondi nĩ cirahotithirie Harambee Stars kũhota Qatar na bao 2-1 kĩharo-inĩ kĩa mũciĩ wa Al Janoub kũrĩa Doha ngucanĩro-inĩ ya kĩũrata mũthenya wa ira. Mũthaki Okumu arabungire bao ya mbere kumana na kona ndagĩka-inĩ ya 20 gũkũ Hassan Al Haidos akĩgananĩria Qatar ndagĩka-inĩ ya 34 kũhĩtũkĩra mũkwanjũ wa penalty na muthaki Eric Marcelo Ouma guthaka ũrĩa gũtabatie. Nayo bao ya kũhotana irabungirwo nĩ muthaki Nondi thutha kũnengererio pasi njega nĩ captain wa Harambee Stars Michael Olunga. Stars maratanywo gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ mũnaguo mũthenya wa kerĩ macoke kĩharo gũthaka na timu ya Sudani ya mũhuro o ngucanĩro-inĩ ĩngĩ ya kĩũrata.
na shigi muvira wa volleyball ni timu ya muvira kocha wa timu ya volleyball ya muthako wa arume Gideon Tarus arenda timu yake ya Wafalme Stars gukoro ikiandikithio hotani otore marikithie mwaka wa 2021 magithaka na Misiri mushine wa Kigali Rwanda wona matugana hwaini ngucini cia kweherania mbitikaini rirathi na mbere mushine wa Cairo kuri mwaka-ini wa 2021 Kenya ni yahotire na kugutha Misiri aria ni njorua maita manana agiteru kia Africa na seti 3-2 muthenya wa iyo Wafalme nigo marikithirie hotani wao wa mbere makihota Ghana na seti 3-2 thagukoro manuritwo ni Cameroon, Libya na gutiriha ngucini cia ikundi mari agatatu ateteri ikombe Tunisia maratungana na Senegal goko Cameroon makionana na Burundi. Na ripoti yo muthako wa volleyball ya arume ya gitaru kia Africa nio tugutira na mohoro maito na njira ndaya ma inoro miaraho ya umuthi mohoro mangi ukumamukira na njira nguhi wana cia thaa 10 ni mutitaga matemo coke wa mukira mangi na njira ndaya thaa 1 tumetaga inoro hwaini no ndumwe na inoro thaa 3 ni ngwenda kuyaka mweka kagucokeria ngatho ni ndu agutarana na nie makiria thini wa tafarira inoro rucini kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya umuthi wa Juma nituonane naye muthenya wa Jumatatu hedi ya tafarira ya inoro rucini tidia wega gya na weekend njega ngenda nituonane muthenya wa Jumatatu.